Kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, thĩna mũnene ũkoretwo na atongoria ngathĩ cia igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wĩyendi na nyota ũtarathira wa indo cia mũingĩ na ũtonga wa bũrũri. Aheanĩte mũhiano wa wenji wa maguta mwena wa Turkana marĩa atarĩirie wenji wamo ũratwarithio na mbere nĩ andũ me gatũ bũrũri-inĩ marĩ na itanya rĩa gwĩtongia. Kenya inatoa mafuta Turkana sasa, tukiongea hapa saa hii imeanza mikakati, but it is very wrong, it is diabolical. Tunakuja maneno ya mafuta, Kenya inafubua mafuta badala ya Kenya kusaidika. Watu tumepea kura waongoze, ndio wameenda kuweka ubinafsi ati mafuta ya Turkana sio ya Kenya, ni ya mtu. No ahithũrĩtie atĩ reri ĩrĩa ĩrakwo gũthiĩ mwena ũcio ya ũraihu wa kilomita 640 ĩkĩhũthĩra kĩmanjĩka kĩa birioni 220 ĩtanyĩte kũhũthia ũkuui wa maguta macio no ti kũgacĩrithia mĩthiĩre ya aikari. Na ile mpango wako nayo wa kujenga railway ati itoe mafuta Turkana ipeleke Mombasa, hiyo railway inatumia pesa ya umma, lakini mafuta inasafirisha ni ya mtu binafsi. Tafadhali, hata kama reli inajengwa, kwanza tujenge reli ya kusaidia watu wa Turkana na wananchi wa Kenya wenye wanakaa Turkana, vile watasafiri kuja Nairobi na vile watasafiri kwenda Mombasa, before we think about misappropriating public resources. Ndindi augĩte maguta macio nĩ ũtonga wa bũrũri na koguo magĩrĩire kwenjwo na njĩra ya waragania na magune bũrũri. Na kwa hivyo hawa viongozi wanajihusisha na maneno ya mambo ya mafuta ya Turkana. Please my friends, tafadhali nawaomba tuweke greed chini for now. Let us put Kenya first. Oroho no augĩte ta atongoria matigwĩtĩkĩria maguta mongererwo thogora kuona marehirwo gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mbara gũtuthũka mwena wa Middle East. You are the same people who have told us that there is no tanker that has come to Kenya. You cannot therefore purport muna increase bei ya mafuta ati kwa sababu ime increase. Kiuga tũgũthondeka laboratory ĩrĩa na nĩ mwona ũrĩa ĩthaka. Kiuga nĩ tũkũgũra kompyuta ici na nĩ mwona ũrĩa gwĩ kwega. Mariko marĩa mwona kũrĩa ona ndiũĩ mwamonire kũu githĩ tiguo? Ngĩribotera Inooro TV kuma Karema-inĩ Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.